Njatukano ya amemba a kambuni ya migunda ya Gwaka Company Limited ni ithegete thutha wa kambuni ĩno gutabania micemanio eeri ihinda rimwe, amemba ayo kuma mwena wa Witeithie makionania kwaga kũiganĩra na kiria maugite kambuni ĩno nĩ ĩramakungĩirie wara kuona mugunda ũmwe wandikithitio marĩtwa ma andu eeri. Gikundi kimwe gigitongorio ni Anthony Hato na kiu kingi gigitongorio ni Joseph Maina gukirikana niyo mendirie migunda ya amemba ao kuri amemba eru. Watu wawili wakuje waniambie sisi tunashikania plot moja. Sijai kuona. Akiaria na gikundi giake ari mwena wa Witeithie, Hato ni akanite ndeto ĩno akiuga gutire mugunda wandikithitio andu eri, guku nake Maina gitabania mucemanio wake mwena wa Kang'oki landfill kuria maratabaniri ithurano ciao hamwe na mwandikithia wa migunda wa thirikari. Kuhana ũguo, Edward Mugo uria ni mwandikithia wa migunda ni ugite ni akaheana mwerekera wa ngucanio ĩno kiumia turorete. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.